Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. I know that I'll be getting ya.
geithia murori wa Sky Cable TV Kenya haria othe uratwirore uri muthenya wa umuthi ngacokia ngatho ni tondu wa we ukoragwo na ithue na gutufuata mahinda-ini me mothe ngagikwira twi guku gwa Sky Cable TV Kenya na ngagikwira uingire nigetha ukorwo ugicira andu aingi uria kwahoteka ucoke ugitwitire andu kuria macinani nigetha moke maigwe tabarira ria turi na muthenya wa umuthi na umuthi ndina andu makiri guku na ni urakimona uria magicainete ni macainete guku gucaina ni urakira nginya macaine gatagati-ini gaitu akiri guku nigetha akorwo tukiaraniria nae muthenya wa umuthi koguo ndugakorwo ugithama mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na no nyende uthie kuria kwa FB warikia gukinya kuu ngwiraga ni utuike wa gucira andu aingi uria kwahoteka ucoke ugitufollow no tagire andu aingi o uria kwahoteka na comment ciaku cia kuria kiuria nigetha tukorwo tugitwarana nawe sete to sete na no ucoke muno uri ungi wa YouTube na kuo kuu niguo ngwiraga wega ta wega ni utu subscribe nigetha tukorwo tugitwarana nawe wega na no nyende ukorwo ugikara hau tondu muthenya wa umuthi tunatabarira njega muno iroria Uthaka uria mwega ni uriku na ndaramu a uhoro ucio mari thiini wa mitambo meguku na ni makorwo magikugeithia nigetha mundu akorwo gikwira ritwa riake nigetha tugithie na mbere ukorwo kimenya no we mitambo-ini. Hallelujah. Amen. Yeah, Mercy. Yes. Hi. Hi. Wow, ndenda nyambirire no wi gatagati. Ungikona mundu othe wikiraga kiria ri. Haya aragia andu othe magakirira ni uria agikoragwo sawa. Ani muhiki muthaka muno egatagati-ini ndikika turakeririo Uthaka uyu. No ni agukorwo agigitwira ni tondu ni agikinyire mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya aranirie nawe. Thank you very much. Thank you Rose Praise. Yes. The opportunity to kugeithia mwirori na muthikiriria wa Sky Cable TV Kenya. We tuli excited muno we ha Sky Cable TV Kenya live. Na ni muthenya mwega muno turaigua twina energy na tukaigua tukwenda kwaraniria na mwirori witu na muthikiriria witu haria gikorwo ari YouTube na Facebook ni tuoka na ndeto njega tondu ni tukwenda kumenya maundu ra maraikara hinda-ini ritu atura na ni tukwariria maundu maingi na riothe tugukorwo twi ha guguthaitha ndukarekie mutambo ikare hau ndugakinyukie waya uikare hau twaranirie uikare hau tuteithanie tondu ngwiraga wewe hau na ithuĩ twi haha ni guteithania na nikio tugaga maundu mothe niwe nani ndingihota ndĩnyiki nawe ndũngĩhota wĩ wiki. I need you, you need me. Njĩtagwo Grace wa Mirera ngakena muno nĩ gũkorwo Sky Cable TV live na ngaigua wega muno. Thank you so much even as we continue. Karibu sana. Thank you. Next. Mwiroreri nĩndacokia ngatho o rĩngĩ twacemania haha thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya na ngauga nĩ wega nĩ ũndũ waku wa kwĩrutĩra ona kuoya gathaa kamwe kana mahinda nigetha ũke twaranĩrie hamwe nawe tumenye Uthaka ũyũ nĩ ũrĩkũ tondu Uthaka maita maingĩ andũ aingĩ maroraga makona o mundu kirugamo giake makona amumonaga makona kala yake makona tu ucio niguo Uthaka no kuri Uthaka ungi ukoragwo ringi uhithitwo na ndukwenda ku explore nigetha tuhote kumenya Uthaka uyu ni uriku twathie uguo na mbere tucoke tumenye atiriri na niki gitumaga athuri matie atumia ona maikarite ihinda inene no tukwambirana na Uthaka uyu ndamucokeria ngatho ni undu ona nginya wakuoya nginya kanya gaka na gukorwo ati ni murahũthĩra nginya credit yanyu nigetha muhote kwaranĩria na ithuĩ. Karibuni sana. Amen. Wow. No akigua turenda kwarĩrĩria ũhoro wa Uthaka na Uthaka nĩ Uthaka tofauti nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo na tũmenyithio ũhoro wa Uthaka ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ na ngwambĩrĩria na ũyũ ũgwĩtwo Grace nĩ tondũ akĩrĩ haha nĩgetha akorwo agĩtwĩra Uthaka ũrĩa mwega rĩ nĩ ũrĩkũ. Ikara mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya utuhe matũ maku na comment ciaku na Ngai agũkũrathima. Right, thank you so much again. Riu tukwenda kwaria uhoro kahinda-ini gaka na kanya-ini gaka na session gaka ka mbere tukwenda kwamba kwaraniria tiriri Uthaka uria mwega ri na ngiaria uhoro wa Uthaka uria mwega ni uriku ndiraria on both sides tondu athuri na atimia ithuothe nitwagirwo ni kuona Uthaka
wa muthemba muna Yes. na nikyo twenda kurania atiriri haha turanie ithuĩ nawe ithuothe turanie na nikyo kwenda muikare mukiaragia muga comment hau na muga share na itanathi na mbere ngurikania atiriri no wega ku like na ku follow na ku share muno na wathi YouTube please remember to subscribe Sky Kibo TV Kenya na nitugukena muno na we rathimo koguo uthakoria mwega mwiroreri uthakoria mwega hari mundu uria umbitwo ni Ngai na muturire-ini uturatura ri kiuria giki no turia ati ni uriku uthakoria mwega tugiciria ri ni uguo twehumbite riu tugoka haha na njuire na tukehaka tumaguta wega na Grace agekira kabete gaka kairu na Herosi agekira tuthaka na tumidira twake na macio nake ndiagitie they are so beautiful ukioneka uguo tondu tikwenda kuga tutire bitufia tondu maitho-ini ma Ngai turi athaka tondu we are all beautiful in the eyes of God. Mundu wothe umbitwo ni Ngai ni muthaka no ni tugicokaga tukongerera uthaka ungi riu uguo ukihumba kwĩnyua tumai ndingigiukirora uguo nyumagara njuke Sky Kibo no mutumia ucio uma haria ni aroneka ndanathie shower tondu ni questionable so we start na Ngai ni arauga uthaka ni gucokereire ungai uguo first priority ya mbere ni gwithamba na mai na kuhura gakuo gaku na no wega kwihaka tumaguta wina turusi niguo kana atia basi no wega kwihaka tumaguta appearance yaku physical appearance it matters a lot kuri mundu ngirora guka ona taritie tukamujaji tukamenya mundu ari na gathina tondu uria humbite na uria araroreka akoneka ri how they look ni marauga onia koguo ni ndingeba kuga ati wapendwa girls uthakoria mwega ri to wa kwithamba na mai na guo but weho ni included twikarikiria uthaka maria mothe twaritie muyu wa gwithamba na mai na kwihumba gakuo kega na gakuo gaku karia wina ko tondu gutiri gakuo korutika karia gatari kuna ni gatumagwo ni gakoge gatheru na itanathi muno ni ngwenda gukwira kaundu kamwe ni experience nyingi hari mutingerera twana twakwa tone ndatureririe ri he mutumia wanjirire ati Grace gwaku ndukanage thabuni wa kibandi ariko ndungiata ku afford mathabuni maya magoro ndukanage kimukebe kia maguta ona kana ni mare miss kana facility kana hari okinyetio ni Ngai uhoti waku ndukanage icio cieri na ndukanage makara hindi ukwarugo na makara kira twana twakwa na ndukanage waru na mboga ondu I mean ciana icio wacirukira na makara waru na mboga ucoke umathambie na thabuni ura wa kibandi no hure tukuto na thabuni icio wa kibandi ucoke mahake tumaguta tutu gutiri mundu mutongu tawe gutiri mundu rihota kumenya thina wa koguo uthakora mwega kurambiriria hau point yangu ndi ati urambiriria na mai uthakora mwega ni kwambiriria na mai tondu ona ndingikorwo ngoro yakwa ni njega na ndi muhonoku muno na ngaringi na kigo kia Ngai kimenya no andu no mariwanagia koguo it is a complete thing like twambirire na mundu kuhota gwithamba tondu ungiona mundu aremwo ni gwithamba mathina macio mangi mothe mena haha thutha ni manene kurura tureciria aigwa mundu akota gwithamba itanathie muno maciria ko ni agika undu hau tondu topic ino ni njarie muno na tukumiario gwe hana o tukimiaramagia o tugitonyanagia maundu mothe nginya turiigua ni twami exhaust okay mwiroreri ni gwenda ona ni gucoka uhoro ingi uguo Grace oiga uhoro wa mithambire uhoro wa guikaraga we wi mutheru tondu na riria wi mutheru na riria wekiraga kuo kega to nginya korwo ati ni nguo njeru to nginya korwo ati ni nguo ri na kala njega ati we ni wihumbite no kamenya ati ni uraigwa fiu wi mutheru even psychologically ukoragwo fiu ukiigua na ugakorwo self esteem igathi iguru ugakorwo ati we wi na hinya ati na riria urugamite mbere ya andu ni wiguaga ati ni urenda tukurugama mbere ya andu no riria wahana weta wecokia na thutha kana ndurethamba wega una gwithamba to nginya korwo atiriri ati wikumuthe wonekaga ati urio wikumuthire you be smart ukorwo smart psychologically ukorwo smart nginya ngoro yaku no coke ona gaku kara wekira ri ni uraigua ati fiona ndungithi mbere ya ndura utire kamuruki karo ivuna ni tondu ndi withambite kara cia guo tutiragweta no ndire mwirore kuri hindi imwe turoraga tukajaji mundu
no we mwene ri we ni areme angimenya na menya uri atari niwe gakorwo hega muno rimwe gwenda kuga atiri we mwene wambire nawe we mwene withondeke we mwene nigetha no kindu ka mbere andu no gikota na kindu thiini wa muko wa we mutheru maundu macio mangi mothe ni mega maita maingi ni njugaga na ngera andu atiriri ona riria mwanake na muiretu maramenyana kuri kiria maroraga Grace kuri kiria maroraga kuri kiria muthuri waku onire kuri muthuri waku nani Rose onire nani kuri okiri onire no korwo hihi onire kamucibi we ohete no korwo ni karatu gaku akiona karatu kau uria gacainithitio akiona gaku gaku uria wimbite wega yani kana kofiti wega kira ringi nguo nene gugukira kana kanini muno gugukira ona mbere ya imagine uigwaga tu gwikarathi ona ciugo itiumaga but kuri mundu watwiraga atiriri thiini wa kanitha witu ati nie ria ndina gakuo keru kana ria ndina gakuna ndamenya ni ndigumbite wega ndina gakuhoya wimbo thank you ngathi haria mbere andu meindorere muno no hote gwika gwikara wega riu ngira mwanake na muiritu atiriri ni wega guthomaga mundu kinya thiini ukamenya atiriri tona iguru tu muthaka kana uthaka na uthaka kinya thiini akorwo ari no uthaka wake tondu riri twiragwa tutherie nginya ngoro citu tutherie nginya meciria maitu tutigage gwiciragia maundu maria moru nigetha tuhote gukorwo twi utore Grace ugati ati uthaka ni maundu turarora na maundu meri turarora mwena wa nja tukarona mwena wa iguru mundu ucio no arugame mbere ya andu arie kiugo kigiteithia andu kana aragio matope ndagutra kiugo matope kana aragio kindu gita ya gutia andu ni ario yakwe korwo iri hanade meciria maku ri ukorwo maigite andu ni matheru ure turerwo uhoro wa uthaka ni mathaka na ni wega joki kuriwe kana gucoke kuriwe ngira tuthina mbere sawa na guteka tukena na host witu na control wega hari ndo uga self esteem tari uhindiria ono ikoroga kugaku ono ka tufecha tunini ri total ngo ni ciokire cia mithemba cia very cheap but very smart kebehore gacwiri gaku thambia kuri mundu thambagia o gacwiri na mai agacoka agacanura and those people me haria they outstanding tondu mundu ucio ni mutheru na iguru wega riu utheru ucio wa na iguru ni gutuga atiri ni mwega na ni very important na tujanjagi maundu muno mundu wa thi acanjagi na iguru riu tuuma hauri hari uthaka uria riu ndirenda tukinyiririe muno low spracer tondu ni guthukite na andu ingi makagwa kigeranio athuri na atimia both sides magekora mari hatika-ini ya muturire tondu kiria wonire ni gia kuhenirie wonire rucio ehumbite wega kimwona ari muthaka hahothio but you don't know them koguo wathire na site iria wonire no judgment yaku igakorwo ni rahenio ni kuri kindu kirakuhenia na iguru koguo we need time ya kumenya atiriri mundu uyu ri beside guthakara iguru ri muturire wake ngoro yake character yake muturire wake ni muthaka niguo ucio niguo thaka uria riu ndirenda twaririria atiriri na hari mwanake witagwo Samido aka ni gatutura ainire rwimbo rwega muno na ni ruthaka ni ndirwendete ni nyimbo ici na mwana anake andi cigenagia muno ni mataro atiriria waheire date ri na introduce to wa sukuri macemania na muiritu uria no hindi ria twarangagia nawe gimenyori mwendekie iga ni atiri muiritu muthaka yusi muiritu twarangagia nawe ona ndakuna nari gauka ni photoshop ni uthaka wake you know we women now and even men dakrata na irofi no kana ona guothe mundu wothe ni muthaka everybody is beautiful tuire tutu na tumureta society ona mama tagirethi ona masena no sije twaitu all the other how do you know uthaka ucio ni guturabatara uguo ndende twaririria atiriri ni kwamba kurugirira uthaka uyu ndona na Grace kana ni kwenda kumenya beside that riu ana kitu na thitu ri ni magwite kigeranio ona atumia nao makagwa kigeranio tondu na muthuri mwehumbite agene ne time nyonga fio muthuri ucio mwanake ucio no but they are useless ugacoka kumenya mundu uyu
ti mundu no wambi niki gugu ni ndenda tuthie atiriri uthaka uria mwega ri na maya mangi tutigatire wa iguru ndauga ni mwega tondu ni mai na ngai niguo atwathite twike no uthaka uria mwega ni atiriri niki giatumire Jose gatutundauga niki aiga makiaga na mutumia uyu ri ngai ni tugaga ona ni kaithite ati igwe toirie ngai kwa ri dimandi ciako muikarire wako gatutundauga kwa kimenya akimenya ni kiaiga ni uri riu ni ri no kunywa ukinywa no yo ndire na fusion nake gugu mwire tweciretie tumari orumwe ri no ngona atiriri hauga nikeiga ri ngopu ni miaririe yathukire ti gwere rĩngĩ no korwo onete mũndũ wĩ sawa mehumbĩre na mĩrorere no akinya mĩarĩrie-inĩ rĩ exactly where I'm driving my point atiriri no koi muthaka muno na wehumbe muno nyamie ngeyũria ati mwana ke ukamuthurio ni photoshop kana ma mathakarire muno but nima uthaka ũyũ ri ni uthaka ũrĩa ũngĩnginyia kũrĩa ndĩrathi destiny yakwa ũrĩa nyendaga ri nĩ gũkinyio ni uthaka ũyũ kwoguo qualities iria ndingĩenda kũrora harĩ mũndũ nigetha uthaka ũyũ nyonire ũcoke ũrĩkanĩrĩrie wothe ri ni ũrĩkũ rĩu nĩ twambĩrĩrie hau decide gwithamba mai na kwihumbaga kukega tondu icio it comes without saying kana it goes without saying no mwaka tuthere iguru na twihumbe wega riu tukucoka hau ri ni atia ungitwagiriru ni uthaka uriku macini auga atiriri uthaka uria mwega mbere ri kuri andu mari ngoro njuru muno kuri andu maragia kanua kina na ni athaka ona tutakimona gukukinya to ona tongoria makirio gukora marega tuthure akenya tongoria itu marenda matuthure tumathure no kiria rekereria gikeiga riu ndeto icio igathuka muno riu nĩ gũtheuga atĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩkĩtie rĩ tahe maũndũ ta matatũ ũguo ũrĩkĩrĩru kana ũigĩrĩrĩku wa ũrĩku wa ũthaka maci okay namba kũingĩra hau rĩ wambe ũcokie kĩũria wambe ũcokie kĩũria kĩhaha nĩ Evangelist Joshua arauga atĩrĩrĩ how do you deal with presenters because there are people gifted in pretending. This is very serious point. Okay, that's why you need to take time. Nĩũkũbatara kũgĩa na ihinda na mũndũ. Ndũkũbatara kũnjanjari mũndũ at the first sight. Tondũ rĩu rĩ ũmũthĩ rĩ rĩngĩ no korwo wanyona Grace na tondũ wanyona rĩ wecire no guohana na kũu thĩinĩ. Ũkũbatara gũ take time na that pretender. Nĩgetha ũhote kũmenya kũhota ihinda rĩigana atĩa uhoro wa ihinda rĩ kũringana na individual. Okay. Totally rĩngĩ no korwo no gũthomera ihenya mũno na Grace age gũthoma na ihenya. Totally ndenda kuga atĩrĩrĩ maita maingĩ anake nĩ maroraga airĩtu makamono na igũrũ makona ũrĩa hana makona ũrĩa arĩ beautiful but inside herself no korwo ona nĩ gũte njĩkĩre rĩtwa gũte kwenda kuga ũhoro ũcio ndĩrera ũhoro wa maũndũ matatũ njĩra ũhoro wa maũndũ matatũ marĩa makũrĩkĩrĩria marĩa tiga gwĩthamba rĩ na kwĩhumba rĩ marathiĩ rĩu makathĩte ũthaka ũrĩa tũrenda nĩgetha mũndũ ũrĩa wa urakwenda kana uria uratura nawe kana urenda mundu wa guturania nake na ni kana ona kana ni murata kana ni mutumia kana muthuri kiria ndiretha hari mundu uyu ri niki okay gwenda kuga atiriri besides gwithamba na character ya mundu behavior yaku nĩ mataga mũno matters a lot like totally ũmũthĩ ũyũ rĩ ona no ũnyone tu na tondũ ndiarĩtie ndũngĩhota kũmenya wega nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩria maciaragia atĩa angĩrũgama rĩ mĩtugo yake ĩkoragwo ĩhana atĩa mbere ya andũ ehihaga atĩa rĩrĩa macemania na andũ aragia atĩa ona meciria make rĩ nĩ tondũ ta rĩu okay tũhotaga kurora mundu kuringana na uria araria tukamenya meciria maku uria mahana tondu gutire hinde kiugo kiumaga tari as counselors we say that there is no sleep of the tongue kindu kiria giothe kiauma no nginya korwo ni kiambire kuingira thiini wa akili yaku na giathiĩ ngoro giacoka gĩkatia kiauma okay uhoro wa kwaria ũkaga mwisho muno koguo ni wega rĩrĩ kũgĩa na ihinda na mũndũ don't be in a haste
ya gwika maundu kana ya kujaji mundu utamenya kumenya ona nikwira kwa tiriri na tondu ramuona uguo ona gikonda na gakuga thaka muno we undu uyu we kare ona gikonda na gakuga thaka muno mundu ucio ena kiugangira mundu kana na ule mundu ucio aria ucio no akujie kana uria oiga mundu ucio no atari andu na iguo mundu ucio don't pick a master of ceremony. Me not to pick a master of ceremony. But I can give a speech. Speech ya kwa noya, you know, choke, ito make a key. Osio, nigu Uthaka oria turaria. Tokari Uthaka ri. No koro ina besha nyige muno. No uhoro wa kanua. Ndungihota kinya kwa kindu. Ndungihota kinya gwiciria undu ungi uri ugiteithia andu naguo. Na uteithia to nginya uteithie na muko. No uteithie nginya na andu me na uteithia andu na meci. So, ni wega muno gutikaga time before you judge bere ya wete mundu muria murenda gutwarana na totally umuthi uyu ri Amos 3:3 era watiriri ati no nginya mugie mukoro muikarite thi na mugie na kariko nigetha muhote gutwarana tugitwarana atia nawe aigondo kina kariko na kariko kari twarana nawe no nginya tu decide atiriri turikaga anga nigetha tuhote gutwarana because my behavior no nginya ikoro igitwarana na cia nigetha tukorwo twi kindu kimwe na show me your friend I tell you who you are na gwira kinya character yaku uri ukoragwo hana tondu ndugitwarana na mundu ukorwo we nduri muici na uratwarana na muici niwe murata waku na niwe murata waku muno otherwise ni wega ithui self esteem self awareness matters a lot kwimenya ati handu handagiri that studio ri jaragia ndi we kanitha inere waragia ndi wathi kule ku tondu uthiaga kuringana na handu uria haha niguo ndu ikigwa bona kinya meigumbiri ati turathi ku ruracio niguo ne kitenge kinya kuria ndi tondu ni wachuka no ni aciari ni tondu ikiri wachuka no ri muciari wakorwo wathie happy na muthuri waku kuri kuiga wikira niguo ona kwira kuri nguo cia bedroom ura we bihaga bedroom ndungikira kitenge na we bedroom ndungithie kanitha na wina nguo cia toro so nitubataire kwamba kwimenya tondu ona kwimenya ni uthaka niguo ni uthaka okay thank you so much bere ya tuingirite uhoro andu makenire guku andu makenire guku siko kamile arauga good morning good ladies good morning evangelist Joshua arauga aya ni moke ringi ni maguka mundu gwitwo evangelist Joshua God bless you sana ni guko mitambo-ini Bishop Zach Destiny arauga watching from Kirinyaga na nikali kwira may God bless you now ikara mitambo-ini Eunice Michael arauga tuned in sana ngai kwira ngai wa mwakurathime Abdi Ray, enjoy the show. Enjoying the show. Enjoy. Ndia igwagire kuyo. Anasikia. Lakini anaelewa Kiingereza. So enjoying. You are enjoying. Continue enjoying this show. May God bless you sana. Reverend Elizabeth Wahome Karaja arauga ako ndani sana. Know yourself first. Mtu ajijue. Fred Kings nimekuona urauga present nikiwa Kasarani. Eunice Mokere arauga niko ndani sana. God bless you. Mundu uragitwa mundu naitwa Bishop Gitonga ndani ya mitambo arauga geithiria wapendwa na ordination ya Bishop ulikania Grace Merera niwe the guest mkubwa agakorwo ndani na ni mweri kenda nitugoka mutungatiri na tugakorwo tugi stream live na Sky Cable TV Kenya ni njowe wewe relax mundu wetu Evangelist Joshua arauga Rosi uko smart ni uthaka uri uri ndio turenda kumenya mundu wetu Reverend
Elizabeth Wahome arauga absolutely 100%. That point is very powerful. Geithia ngatha icio nemo itirithio ragwa. SKT Karish arauga ako ndani sana. Content promoter arauga Rafre. Samuel Waju arauga washing na mko wa rebo nyinyi wote. Gage kora God bless you. Elizabeth akauga God bless you beautiful ladies. Na gage kora God bless you Pastor Michael Bishop Karaoke. Wow. Ako ndani ya mitambo arauga hata Madam Sky na kuona kwa show karibu sana. Asante sana. Wow, we are presented here ako ndani ya mitambo sasa. Mile mmoja arauga Canada. Inya Canada. Canada na tuweke ndo Canada ndo masere. Ando mase, may God bless you. Niko ndani sana salimia Mase na Grace Merera. Ninaona Sky Cable is presented from above. You better. You better believe it. Uriku good, amazing. God bless you. Rafre Redes. Pastor Phineas Rauga salimia Madam Grace sana. Ndeka Phineas. Ndani ya mitambo alikuwa show iko moto sana. Amshiro ako ndani ya mitambo gawekora God bless you. Leo mashauri yako juu sana sijaisikia hivyo. May God bless you. Geitheka mono may God bless you. Na ite twage kwira uikario mitambo ine moto orato Sky Karish alauga greeting sana. I am enjoying the show na nikaekora may God bless you and do you good. Modo orage to waigwa wa idhare rock from Australia sana. Ndiko ile ato maraikira kubako presented. Kodani sana na nikaikora God bless you sana. Modo ale omitambo ine aratiuga ate enda nire na mutumia wake ne kuona ake ina korea amucotheria ari ageciria ageciria gwene gwa hana koguo ri muhutie hau ngoro ithe na bata na ngoro njega ti uthaka wa exactly right ndani sana na nikaikora God bless anointed yume mwangi uri oturehagira guku kindu gigwitwo kigosho na God bless you Eunice na Mungu akubariki sana. Anshiro nimekucheki tena sana. Mobi J Magi aredani alauga geithie mundu ogwetwo Kansala Mase na igaikora God bless you. MC Wadroto edani sana alauga mpewe ka kitu kwa biru yangu. Thank you. Okay. Waboi wa moikia umenye yakwa ne hidaga ayo mitambo-ini sana na nikaikora mikono mundu wetwa Wadroto nimekucheki tena sana. Kijana msafi alauga Karatina well presented. Alauga show iko fire sana. Subukia King Lodhogo alauga edani sana. Senior Pastor Tony Abed alauga edani sana na nodirikana ordination yaku. Moderator Shiko Kamida alauga muria thaka muno nice show. Uthaka uria mwega uteterithie hau ni ngoro ya mundu. Maina PK uthaka uria mwega ni mitugo. Asante sana Mase Kansora na Grace Merera. Moderator Eunice alauga direct ni yagira fio tomo thikiriria muno. Moderator Elizabeth akauga behavior na character icio nicio uthaka uria mwega. Nigukorwo ngicokereria guthoma comment mahinda-ini mangi o tugithie na ndeto na agacoka akauga speech behavior icio nicio turarora muno. Moderator Mero wa Jau akauga and pretenders are worse than murderer. Pure heart is the key. Ogo nego kogo ndo ni maramu. Na maramu dikeria nego shokereria nigetha Joy watu nimekucheki tena sana na nego shokereria guthoma comment icio ingi nigetha tukorwo tukirwo uria behavior na speech na ndo akeigwa mundu ni onanire kanitha-ini akiona muhiki akiriga ageciria the heart ihana guo thutha wa wiki ithatu ri andu marite thina muno Rose Priest andu no wekire gano kana direct no marite thina muno tondu ungiubwo ni kiundu kiria wona na niho tutiguma hau tondu andu mathinikite muno na andu miturire yao igathuka angi makaharuka irima-ini iriku muno nginya mukarigwo mariu mate tondu before you know somebody ari muthaka muno no mwambiriria gutwara na ikinya gwa ikinya
ugakora uthaka uyu ndonete tiguo ndendaga na ni ho riu tukwaragia na councillor Masi auga atiriri before you go to anything else gena ihinda na no wega muno ona gukorwo uri mundu urenda kuria Ngai council na ke Ngai akuhege council ya kumenya atiriri tondu ni ciakiagira muno mboga ici ri thoko hihi no ikore kiboga kioneka kiri kinene girurite muno kiri githaka no thiini gutire kindu thiini kai kwina kigunyo kana ni kihovo gutire itire ndukingika so decision ni twakino kumeki atiriri niru so tigeikarania nawe kimbia kigima tuonanaga tugacemania tukanyua gacai njage kukumenya wewe basi Ngai atuhete ugi na mariko ni marauga kuri mundu hau utari na ugi ni ahoe Ngai ugi nigetha riri nginya judgment itu ri ikoragwo iri right judgment no twagirwo ni kwira Ngai order our feet nigetha kuria turathie ri nigetha muthuri ura ndirenda ri nigetha mutumia ura ndirenda ri nigetha murata uria ndirenda tondu na waratona ni oru muno kuri murata ukaga na njira ya guhendereria agagikuhe mwario mwega twara nari ugagikora atiriri ai uratoyo turarika kwina kundu ndirago no thakoyo na ni maniguo na mutingithia haraigwa ikoro we mundu guku wicumba na maidi yaku ni njega wage kumenya haha ndirikiriria riu ni gugiukaga atiri ni gukiria andu ahuthu muno na maguaga magerio na ihenya muno tiga kuhenio ni mundu tondu aina worship muno ati ni aina rwimbo rwake kana ngirithi ni ugo umanjo kerorere ugeciria ati ni mwega muno twarana karugendo na ngirithi ona Ngai matwaranire karugendo na Enoko magitwarana na muthenya wa mbere wake Ngai akimwenda muno akiona no marikiririo na onake ndari ndungi kwenda gukura twangathie na mbere muno uti mundu perfect you are not looking for a perfect person ndukamuona ndukona mundu perfect ona mutumia ndakona muthuri perfect yareke nake muthuri ndakona mutumia perfect yareke koguo nawe wonire mundu ucio raina ri umenyo nawe ni qualities iri ko uracaria ona guthii overboard no ni twende kugatire kuri mundu wicked wata kuna mundu akamuno no ndo cio they are evil they are wicked tiega andu aguikarania nao na wewe mutumia no ukorwo we gwithina-ini muno witwarite kuri mundu evil kana wicked nake muthuri taguo andu matangihota guturania na andu they are not human kana ni human ni animals in human form andu mutungiturania nao magutura makuhete thina muno uthaka uria mwega wa o uria kumaciaugire wa mbere ni character character niwe mataga muno na character niyo kathite maundu mothe tondu gutire hindi ukihota kwaria uru wina character gutire hindi ukihota ku misbehave wina character gutire hindi ukithia guconorithagia muthuri kana mutumia waku wina character tondu atimia maconokete muno ni athuri agakorwo muthuri niwe muru muno tondu ukiaria oro thakari athuri mahota guikara hau mecirie turariria o atumia nyita wega muno turenda mienda yeri ingĩ njugire umuthi tũgũtũrĩkanĩria gatagati tondu mutumia nĩ akorwo arĩ mwega muno ona akorwo arĩ muthaka akorwo ona atarĩ muthaka ũthaka ũrĩa wonagwo nĩ andũ korwo ũrĩ mwega muno no mutumia ũcio akorwo atĩrĩ nĩ ngatha ngoro yake na mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ mĩega muno no anyitane na mũndũ ũngĩ ũtarĩ na ũthaka ũrĩa mutumia ũcio angĩenda so nĩ tũrahoya mũndũ atĩrĩrĩ na character nĩ kũbuild we build characters nĩkĩo wonaga andũ mathi cukuru nursery school mukambiriria kuruta uhoro wa gwithamba moko uhoro wa guthika hindo kehura uhoro wa gwihumbaga kuoga gati uhoro wa ngirio kenjo na kimbagathĩ nĩ mwarimu nigetha rũciũ kamenya gaciũrũ kenda gũgaikare karĩ neat koguo wia okore cukuru nduthia kubuild characters na andu arĩa matangibuild characters acio nĩo matũragia andũ na thĩna rĩ mũtũrĩre-inĩ tondu mũndũ ũtarĩ na character arutagio ha nĩkĩo ũigua gũkĩrwo mũtĩ ũrũngagwo wĩkĩ no igua maũndũ maya no ci nĩmaingĩranire mothe rĩu kwarabire ũkire thimo guoka ng'ano guoka ũhiki guoka indo ciothe rĩu irĩ haha ithuĩ meno itũ rĩ ĩna maũndũ mothe rĩu koguo character it is very very important ona by the way character noyo ĩrĩkĩrĩria maũndũ maya mangĩ marĩ araitũ kwanja gũkũ macĩrĩ magĩũkaga ũguo magũkorwo marĩ under character character matters nĩ mũthire handũ na mũirĩtu mũthaka mũno eka maũndũ moru mũno mũracabwo irio mũkawa-inĩ aikanie irio kũrĩ arĩa maracabu tondu character yake ti kĩega we unarĩte nĩ ona tu ũrarĩha ica kũrĩa ina hinĩ ndanona maũndũ macio
Uriku ni muthuri kana mwanake mukarie aka misbehave muno karate ko ndakeroha muthuri ucio mwanake ucio ngirwo ni kura na maguru ri kinya manene athiete mutumia taguo ugakora muthuri nake ndo ka behavior the character wirore ni ere no ri twakiuma character yo ri ithiru tirakimenya ngai ndiete character yo niguo ugikorwo wina character miario-ini ri mbeca-ini ri tondu kuri andu nao nginya character yagire nginya mbeca-ini niguo muthuri ndangĩhota kũmanage gwake tondu character yake ti njega arathiĩ wako nĩ kĩrabu kana arata agetha makaria mbeca igathira ndarĩ na character. That is not character. How to have character everywhere ni overall gĩa character mbeca-ini gĩa character family-ini yaku teithie mutumia waku teithie muthuri waku teithie ciana ciaku kũrĩ ciana itendaga kuga nginya ithe ndũ tondu na kuria amũng'etho-inĩ na gĩcagi-inĩ na kũrĩ ithe wao nĩoĩkaine tũũndũ twake nĩ tũũndũ tũrĩ magigi nĩ tũũndũ nginya ona no ũconoke werwo nĩ baba guo kana nĩ maitũ guo koguo rĩ character nĩramata mũno na ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno ma mbeca ma mĩkĩre ya maũndũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ character nginya wĩra-inĩ kũrĩ andũ matũraga mabuta ndangĩikara wĩra tondũ hĩtanagia na andũ othe mĩario yaku ndũti mĩega ndwendaga kũruta wĩra wĩroragĩra andũ arĩa angĩ makĩruta wĩra maũndũ macio mothe ũthaka ũrĩa ũkuonekaga wĩ mwega nĩ ndaruta wĩra na andũ ĩnĩ ũkona mũndũ ũcio ũkire nĩ wĩhumbĩte wega mama character they make your life hard they make your life hard tondu ndarenda kũruta wĩra ona kuri andu mari kuyo kou ona kuri andu ngĩmetiria runo mwako hithe na waruta wĩra nake ona kuri mũndũ gathimu gaku nĩ ũkinya cokora gũthoma ũtarĩ ho rĩu tarĩ ũngĩtwara mwanake handũ ũkarĩerwo ciĩ ũthiĩ kahinda ũkore mwanake thimũ yaku nĩrĩ na nĩ mwanake mwendanire arĩ thimũ-inĩ yaku hau rĩ ũkũnjanjia atĩa na kuri andũ matũragwo momĩrĩirie ona andũ arĩa mathiaga makarĩkĩrĩria makona thĩna thutha-inĩ ona arĩa marĩ hana nĩ magũtwandĩkĩra maugaga nĩ ndonete ngiuga hihi no ũkorwo nĩ ndonete ngiuga character yake no ũkorwo nĩ gagwĩka atĩa nĩ gagũthira gatingĩthira mũndũ ũcio nĩguo ahana no ũkĩgeria kũmũshape kidogo ũngĩona nĩ karathiĩ ũgagĩcokagĩrwo rĩ nĩguo ndauga atĩrĩrĩ disconnect yourself na character ĩrĩa ya bata mũno rĩu harĩ macio mangĩ it is the fear of God na nĩ tondũ ndienda tũcirĩkio rĩmwe tondũ the fear of God is the beginning of wisdom mũndũ wothe wĩna character nĩ aroneka nĩ etigĩrĩte Ngai na mũndũ wothe ũtarĩ na character nĩ ahanaga ta arorĩra Ngai tondũ character ciothe itwaranaga na Ngai ũyũ mace nĩgetha ngwende mace nĩgetha ngũ appreciate mace nĩgetha ngwĩre ũma wakwa ngumbũrĩre ũrĩa hana na wanyona na twaria na rĩrĩa ũrĩnyonaga ũkaiguaga wĩna security ũrĩ ngirĩthi-inĩ nĩ character. I have friends tiaingĩ no nĩ friends tata do or die mundu ucio no ndimũguthũkĩre anytime na no ndĩmwĩre kaũndũ gakwa gathiri mũno na mundu ucio no athiĩ an extra mile atigĩrĩre ngirĩthi nĩ ikara wega na nditagwo na ũngĩhotagwo nĩwe ndingĩamba kũhũrĩra thimũ no ũkona arata magana merĩ no nĩ marata acio ti mũndũ ũngĩgũkinyia hau hangĩ nĩ ũmbuthĩ nĩ ũmbuthĩ mũingĩ no nĩ arata maheanagwo nĩ Ngai bata mũno nĩ ũndũ wa character nĩguo rekerie kwa mũndũ nĩgetha nake kancũra agĩe na kaũndũ akĩra nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ uhoro wa mundu uthaka wake maita maingĩ nĩ tũroraga na igũrũ no nĩ tũkũbatara kũgĩa na ihinda o toguo Grace Mwega ngenda kuga atĩ mũthuri na mũtumia arĩa maranyitana kũrĩ kĩrĩa mũthuri onaga na kũrĩ kĩrĩa mũtumia nake onaga makendana no wega kũgĩaga na that courtship matters a lot nĩgetha ũhote kũmenya mũndũ ũyũ nginya thĩinĩ kũrĩ maũndũ mamwe twĩragwo atĩ no tũhote gũcenjia but some of the things we cannot even be able to change na maũndũ marĩa ũramenya atĩ ndũngĩhota gũtwarana na mũndũ waku marĩa ndangĩhota gũcenjia you better even kũmũtiga gwĩ tene nĩgetha ũmũhe ihinda rĩa gũcaria mũndũ ũngĩ na ũcarie ũrĩa mũrakũ mũngĩhota gũtwarana nake maũndũ mamwe marĩa tũkoragwo atĩ twĩ blank marĩa mokaga nĩgetha tũkaiyũrĩrĩrio nĩ ũcio partner witũ macio nĩ marĩa makoragwo marĩ obvious atĩ no ũhote gũcenjia no mamwe ta rĩu mĩhumbĩre
mũndũ na partner wakwa no ahote kũnjenjia no ngira atĩrĩrĩ ndikwenda ĩno ĩkĩre ĩno na gakĩgũraga na geka atĩ but behavior wise unless niĩ mwene nyende gũcirutĩre wĩra ndĩrutĩre nĩgetha hote gũcenjia mwenda ngĩnjenjia njĩra nĩ akũnjĩra na njĩra atĩrĩrĩ handũ haha rĩ tũmĩtugo tũkoragwo natwo tondũ character nĩ mĩtugo ĩrĩa tũkoragwo nayo mĩtugo ĩno yani behaviors mĩtugo ĩno wĩnayo rĩ unless ũcenjie ndirona tũgĩtwarana nawe kana mĩtugo ĩno rĩ nĩ ũkũhota gũcenjia nĩgetha ũke harĩ ĩno ĩngĩ ona twana rĩrĩa tũkũmera tiga gũpanda mũtĩ ũyũ no nginya ũmwĩre atĩrĩrĩ wamwĩra ndagapande mũtĩ nĩkĩ wamwĩra ndagapande mũtĩ tondũ ahota kũnyoroka nagwe handũ ha gũpanda mũtĩ rĩ ikara thakĩra haho tondũ no nginya ũhe mũndũ alternative tutitigaga handũ he blank atĩ hena vacuum tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũraikarania na ciana citũ tũmakanagio ũũ tũkamera instead ya gwĩka ũũ ĩka ũũ no mũnate ithuĩ andũ agima atĩ angĩkorwo nĩ ũrerwo nĩ partner waku you are not supposed to stay like this or you are not supposed to do things like this ũbataire gũkorwo ũgĩcenjia na akorwo ndũngĩhota gũcenjia you better even quit weherere nĩ tondũ rĩrĩ mũtihotana nake ta rĩu Grace nĩ ũga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ nĩ ndonete ngĩkirĩrĩria ngĩciria nĩ ya gũcenjia but let me tell you even our children tũbataire kũmarera na njĩra ĩno atĩ ndionete ndũbataire kuga nĩ ndonete ndũbataire kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona ũrĩa ũreka na ũkamũgũtha na ũkamwĩra atĩ tondũ rĩu ona Bible nĩratwĩra atĩrĩrĩ iga mũtĩthĩ waganie ciana kana ũrage ciana atĩ hũra mwana ũyũ ũmũgeithie kĩ ũtũũro no waga kũmũhũra nĩ ũramũgeithia kĩ ũramũgeithia gĩkuũ koguo na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na behaviors kana character ĩrĩa ĩtagĩrĩire as grown ups tũbataire gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũũ ndĩreka ti wega Grace nĩ agweta ũhoro wa rĩngĩ mwĩna mũndũ ina hotel mĩtugo ĩrĩa ararĩria nginya waiters ona ũraigua nginya wetho nĩ ũkamũiguĩra ũkaigua thoni we mwene nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ update ũkorwo ũkĩmenya ũkamenya ũreka tiguo wega tondũ ta rĩu rĩ ona mũndũ ũrĩa wandehera tũmaĩ tũtũ rĩ nĩ kũbataire kũmwĩra thank you niĩ ndiragĩrĩirwo nĩ kũgĩra maĩ arabu wa kerĩ nĩ bataire kũmwĩra atĩrĩrĩ ũrakĩndehera maĩ matarĩ maiyũru nĩkĩ coka na handũ ha gũcokia ngatho nĩ kuonania yani from the word go nĩ ndakũmenya atĩ we character yaku ti njega na tiga kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndonete kana nĩ ndaiguĩte ũrĩa aragia maũndũ marĩa ũngĩhota gũcenjia cenjia no ka practice agi maita maingĩ nĩgetha ũhote gũcenjia nĩgetha ũhote kũ-fit thĩinĩ wa mũndũ ũcio mwĩnake namo marĩa angĩhota gũgũcenjeria angĩkorwo nĩ mĩhumbĩre we nĩ waremwo nĩ kwĩhumba nĩ tondũ rĩngĩ wa wagi onake nĩke atĩa no ambĩrĩrie gũchip in na ambĩrĩrie gũgũteithĩrĩria gũcenjia tondũ rĩrĩa atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kwenda wakorwo ta partner wako kana mũthuri wako acenjie I change first ndĩcenjie niĩ mwene tondũ kũrĩ maũndũ mamwe mũndũ arĩ mũgima ndahotaga gũcenjia nĩguo kũrĩ maũndũ mamwe mũthuri waku atangĩhota gũcenjia no tondũ ta rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi no ahote gũcenjia no aregire no ũhoro wa tũbehavior tũngĩ rĩngĩ tũmaũndũ ekaga kũrĩ tũmaũndũ angĩremwo nĩ gũcenjia so we cenjia we mwene na maũndũ mamwe rĩ tũbataire kũmabuildagĩra ona self esteem nginya especially ciana citũ atĩ we ũrĩ ta mũciari nĩ ũbataire kwambĩrĩria kũbuildĩra mwana waku kĩrĩa self esteem na rĩrĩa arĩ na high self esteem even the behavior wise no arĩ behave ũrĩa kwagĩrĩire na kũmũthomithagia kuga nĩ sorry kũrĩ ciugo imwe tũbataire gũthomithagia ciana citũ kana ona ithuĩ kũrandagi kuga asanti excuse me nĩ sorry maũndũ macio nĩ kaũndũ kanini mũndũ kwĩragwo atĩ heshima si utumwa koguo rĩ ona rĩrĩa
thoma kugaga tu maundu very simple ati thank you I love you you are very smart appreciate agiandu kaingira gathini waku na gastikia ati ona kariu ni ndamenyerio ndu mwe kwira kuri mutumia umwe my neighbor ungikondo na mwarikania God bless you no ni ndamenyerie God bless you thank you God bless you thank you imagine ucio ni undu wa fata muno na ni uthondekagira nginya mundu muthenya na riu kauna konoka behavior kana ndiroiga ati to behavior to mweri to nginya twirwo no tuhote gwicenjia no mundu maria utangihota gucenjia ri makuhetukire ri macio ri partner waku nake no acenjie agikopu na kopu nawe otherwise ni tukubatara gukorwo tukimenya na twimenye wega nigetha ona ndu turaikaragia nao tugakoragwo ati tuikari na njira ria yes ndenda tobe tuthie kafriki kidogo nigetha tugicokereria tukorwo tugithie na wandanduku wa uhoro uyu ni tondu uhoro ni kwagira warathio na mbere na kwagira nigetha andu aya makinywe tumai ri ikaro mitambo-ini tucoke wandike comment ciaku uria ciuria ni tugugucokeria na ni njui Ngai wa mwende gukurathima ndagika o nuthu ndagika nigetha tucokererie ikaro mitambo-ini. Netere
kuoya roni waku aguthekereire wagite mwana eterere wone magioka gucugia mwana waku itũra-inĩ rĩu woneire thoni itũra-inĩ rĩu no rĩa Ngai witũ agũkũrathimĩra itũra-inĩ rĩu woneire thoni itũra-inĩ rĩu no rĩa Ngai witũ agũkũrathimĩra. To have an amazing spa day, Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Itũra-inĩ rĩu woneire thoni itũra-inĩ rĩu no rĩa Ngai witũ agũkũrathimĩra itũra-inĩ rĩu woneire thoni itũra-inĩ rĩu no rĩa Ngai witũ agũkũrathimĩra itũra-inĩ rĩu woneire thoni itũra-inĩ rĩu no rĩa Ngai witũ agũkũrathimĩra ĩni itũra-inĩ rĩu woneire thoni o rĩu nĩ hau hakwanyu rĩu no rĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra ona itũra-inĩ rĩu monaga ndũrĩ saga rĩu no rĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra nĩ twacokereria gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya kuga ũthaka wa ma nĩ ũrĩkũ na nginyagia hau tũkinyĩte nĩ ndĩrona nĩ mũramenya ũthaka wa ma nĩ ũrĩkũ nĩ tondũ nĩ mũtarĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Grace Mirera agũtwara anakupeleka na rain anakupeleka na mtaratara na mũndũ gwĩtwo Councilor Mase onake nĩ aragũtwara oro wega thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩcĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka ucoke ndukariganĩrwo nĩ gũtũ-subscribe kũrĩa kwa Sky Cable TV Kenya YouTube nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega na nĩ twacokereria
nigetha tuko tugithie na mbere mtume tuthie na mbere tuguthi na mbere twerere haria tukiuma niguo twathondeka horo wa character ndugeterere nginya riria mundu ugakimumenya muno gia na ugi njajagi na wisdom nene ukamenya ha gutiko ndirathi kana ni murata ukamenya murata gutiko ndumaniria nake uyu ni murata wako nde uyu ni murata wako huthira uyu ni murata wako ndwara kuria gutagirire judgment is so good ungena murata tai na character mwathi handu no guconoka conoka agukomba tufeca ndagucokagiria no maheni ngo ciothe honest ni ndirenda tuke tondu kindu gitagwo honest kana gukorwo we honest na ngai ni endete muno horo honest niguo kuri mundu kombaga mbeca na akagucokia hindio meranire no mundu ucio ni honest ageta mundu ruramukombeire akamwira Rose tufeca turia ndiragukombeire urakombeire ni tweranite ndigucokia maciri kuhota ni ukuhe kiumia kingi kimwe yes kindu gitagwo honest not riri ni uhoririe thimu we ndio ni urumanire ona urakona ndanda guteithia kundu kungi honest ni kindu girabiu character ni andu mathendetie aria angi muno na ni arata na ni akwenda gukuhuthira na tundu na tiuru tondu ni rucia igonde murathime njagirwo ni gukombera na igonde gukombera njira ngirisi hetiri na ndigagucokeria ngirisi wakwa wina ciringi igana nengera no ni ndakuhoyo ngagucokeria no ngai angikandeithio rimwe tene ngaciona ri no njokie ngatho no ndigagucokeria no akoguka wanjira ni ngiri imwe kana ngiri igiri ndio uhoro wa honest na andu matikanyite uru not against any kuri tondu ura twatura ma life ni ri muno na kwina thina muno andu we understand each other no piu ri neke twike honest tondu ngai ni endete muno ngai ni endete kindu honest neyo eyo character ini ona we muthuri ukienda kuha mutumia ri tika kumwirira maundu manene akanindi ngari akajikaraga nako akane wikiwira kiri hana ni giakwa honest mwire ukomaga thi nigetha akwa ni arakwenda ri mwire ni atiriri ni honest ri ndinayo nginda kwenda uguo hana yes na ngomaga thi no njitikire tuthi tuthukume twethe oriri ndamanga mutumia ucio na gukora ni akwenda biu tondu kwathiriria honesty is kindu honesty ni kindu kia kwaria uma ni kindu gitumaga uthakare muno no stari nguri muthako gutondu we muthaka fiti gukuhitha thank you mwena maciha muhanda manage ndira kugathiririo ritaro na njuria njui mugicoka muongerere character na grace uguhana nyongerere character yes njoke nduike mundu wa kwaragia ma undu ucio ruokaga uthaka ugathakara muno na ningi undu uria ungi kuma honest maci ni gukorwo na mundu wina plan one no plan ni kuga atia mibango eke hanja ni kaundu kanini twanabanga turia timia ni twathie handu turia hano kwithwa thara tuyuritio na roho tukera na twathie retreat kana twathie okura twathie mundu agakwira ndutira mbeca ndigagucokeria tukora tuthire retreat ya mahoya no mundu ucio mbeca cindagekatia ndagagucokeria ona thurio taguo undu uria ukenda ngoni atiriri muguaga tariu ndingituika ruci twathie nawe na macitu na twathie handu kagitiri ya on a trip we are going on a camp wagiru ni gukua indo ciaku ciothe iyo ni character karakari maguta no uriganirwo ni kamwe understand no tiriri giriri ni urakuite ndano na thina ndatiria mapya wenda chawa kaptwiri wenda tawo igiri wenda funi wenda dawa ya mageko I don't wenda rikindu ari ni ucio rokite kumutanga nikindira kwa uthanga wake wothe nginya wa mahoya wona tuli mahoya-ini ugakora ati nitutanganire tutaratari twaku ndenda atiriri reke uthaka ucie mucii tondu ndiramenya tugathie mweri 30 tutaratari thambio tene ikia gathanduku gacawa ngabure ndiganaga undu thank you ona wewe wiroreri urathura hau wakorwo we niugie gandu aria ngembiririe gucenjia karaka no thaka uyu uringe kana tu niku ndirauga makwenda gandu ndina nundu wina nirakuite kiria ukagirigwa ati to turagithie guothe nikigia tumarada
kuhutira tutatari twako ona tauro yako hakuwe ukihubio nayo no guthira thije bangite gutangandå no thaka waku ukahururwa ruo nayo ko utibio ciuma na nguo ya 10,000 muthaka uguo tutikumwira no ithuĩ judgment tũnĩamenya ũthaka wake nĩ wathira karatati so you need to be composed be a woman of plan be a man of plan ona athuri no ngũkũrĩ matangaga arĩa angĩ mũno uma na igana rĩmwe handũ harĩ kaũndũ haha nĩ Ngai tahengirie mandũ athiĩ na kũrĩa nĩguo ũcoke ndũkamuona ũthaka wa mũndũ ũcio rĩ nĩ wahũrũka koguo mũnyite mũno tũtirarĩrĩria ũhoro wa kwĩhumba tu tũtirarĩrĩria ũhoro wa kũingĩra cawa tondũ no nyingĩre kuo nginya maita matatũ no karakta yakwa tije ũthaka ũyũ ũgakorwo ti complete na nĩ mwonju na ndũrĩ na msimamo be a woman of character be a man of character ndugathithie ndũ arĩa angĩ nĩguo ona Paulo akiugire ona wakorwo nĩ gũthi mũrathi ciũngano-inĩ cia marugarĩ ambaga ũkarĩa gwaku ũkahũna nĩũĩ nĩkĩ onire tũũndũ mũno twathoni you need that and you know it happens even today kũrĩa andũ mathiaga harĩa kũrũĩra irio kũrĩa ũngĩ nake nĩombire ngoroba ithatũ harĩa Ngai andũ ikũmi na gũkũ thutha ũthaka wake rĩ nĩtwawona ndarĩ na ũthaka ũrĩa wagĩrĩire no mũndũ mcha Mungu mũndũ wĩna ũthaka ũrĩa tũracarĩrĩria tondũ nĩguo tũracarĩrĩria ona nikio njugire it is both sides ithu tũrarĩrĩria ũthaka wa gũthakara ona ũngĩnyona na uone ndĩ mũthaka mũno you don't know me you need to know my character no ũkoragĩrwo gũthiga karũgendo na Grace umenye Grace rĩ tũngĩtwarana haha nĩ harĩ ngũithĩria tondũ kũrĩa andũ mathiaga mugakora andũ acio nĩ mamenanire gĩtagati-inĩ gĩkĩ tondũ ũmwe nĩ agwĩthirio ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ ũngĩ ũraumĩrio ũrĩa ũngĩ wara we need gũthakara ũthaka ũrarĩka ũthaka wa physical ũthaka wa personality ũrĩa nĩ kwenjera hate personality Grace nĩ ramata mũno your personality mwena Grace nĩ ũraigua no wĩtĩe nĩ ũraigua secure twĩna rũciũ tũngĩthiĩ nake tũtiarĩ tũrĩcoka tũngĩthiĩ na maci handũ ndĩmwĩte ndwara handũ rĩ nĩ harĩ ũndũ ndĩraigua itarĩ easy na security njiganu tondũ mũndũ wakinya nĩ kwario no arĩaria kĩũndũ andũ macono mũndũ wakinya nĩ mũrĩre nĩ arĩrĩ ũndũ andũ othe mamake mũndũ wakinya twĩkunya gwĩka ũndũ ũkaigua kũrĩ andũ maheagwo kaũndũ gaka kehutio gaka ũcio nĩ mwega harĩa ĩ no mũtikamwe rĩu mũndũ ũcio rĩ ũthaka wake nĩ ũraga kũrĩ na ithuothe njugire mũno tũkĩambĩrĩria we are not perfect we are and to perfection nĩ gwetherera tũretha niĩ maũndũ makwa kũrĩ no mũthĩ ngeragia gwĩ-shape na kwĩ mold njiguaga handũ haha nĩ ngũhĩngana na nĩ wega mũno nginya kũheo smart mind ya kwĩmenya ũrĩa maciakugaga ũngĩmenya nĩũkũhota gũkorwo wĩ mũhũthũ mũno gũtũrania na andũ na andũ no marĩgũtĩaga tondũ honesty character how you talk how you behave ũrĩa wĩkaga maũndũ maku andũ othe ũkona nĩ maraigua ona ũtarĩ mbeca they need you nĩkũrĩ mũndũ ũtarĩ mbeca no andũ matingĩenda kũmwaga nĩguo tondũ rĩrĩ maũndũ make na ũrĩa hana na ũrĩa aragia na ũrĩa ekaga rĩu ningĩ wahota gũkora mũndũ ũyũ ningĩ nĩ mwega harĩ handũ athũkia ona kana mĩhumbĩre rĩ andũ nĩ mauga tũtikarĩrĩrie mĩhumbĩre mũno mũno rũci kũrĩ mũndũ ũngĩhumba ũkona mũndũ ũcio nĩ mwega na mũndũ ũcio nĩ aria wega na nĩ areka maũndũ mothe ũndũ ũkũmũcukĩra harĩ ũrĩa ehumbire rĩ ameng'oa harĩ kĩndũ gĩathũka koguo rĩ we ũkiuma nyũmba kana ũrĩa ũratũra rĩ na no twagĩrĩirwo biũ ahoi Ngai ta ithuĩ atatũ ũguo tondũ tũrahoi Ngai ũngĩona gathĩna ka mwarĩ wa ithe wanyu no wega kũmũtwara mbere ya Ngai kũrĩ tũthĩna tũngĩ tũnenanene tũrathiĩ gũkĩtwarwo mbere ya Ngai so ndigũkĩenda gũkĩaria mũno nĩ ũndũ wa time no gũthiĩ na mbere na kũmũririkania atĩ tũ subscribe kũrĩa YouTube thiĩ hauma subscribe gaka garitwa gatuneugaje tugeke atia tugatuikara na ngengere tukage kuhinya tondu wahinya ngengere ni notify agwo hindi ria turagiuka na muri afata muno tondu ni mugiukire na riu tukontinue tungigiukire gwika ati niguo tota gukihurira ndethe na tiguo twenda twaranĩrie thank you so much ni ngwenda kwanengera Rose kana message uko okay ngwenda kuga wega ati otoko Grace aroiga uhoro wa ati uthaka ũrĩa mwega ũratona wega mũno na honesty gũtuĩka honest nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku atĩ kũndũ kũrĩa guothe ũrĩthiaga nĩ ũrĩonekaga atĩ nginya mĩtugo yaku maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩ marakũhana we mwene nĩ mahanaine na ũthaka ũcio wĩnaguo ngacoka ngauga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno
toguo Grace akugereria kuga uhoro wa gukorwo uri smart Yes. haha uhoro wa smart andu magomoyaga kiugo giki smart very lightly but kiambiriire na s ukerwa atiriri you must be specific Thank you. kaundu karia ureka ugikorwo we wega muno ni ukubatara kuga uthie ukahutia haria ho no maria mangi utakwiritwo wike ri be honest ukaca ngithike utawika be specific uge kaundu karia tuwirirwo kana undu uri urenda ri tiga kugirania ngiranio nyingi akiraga muthuri waku kana ukiraga aria mena warata uramenya corona ni yokire anga ni gwathire ndugi uri urenda uge kwendaga riri mudeithie ona be specific ucoke utwike it starts for measurable Okay. be measurable tiga gwiko undu uri utangihota ai confusion ni uramenya ati we nduri na gatauro karia Grace na kore tiga gutwika yani thima haria ungihota gukorwo uri to mbere uri na tauro yaku muthi Grace rucio ri ungaruta Ona tuwe. koguo ngimenya na realize wega menya atiriri ni ndi maciri ona ndenda tauro iri ya Grace ndingi hoya ri rucio ri ndikahota gwika atia to slippers reke ndige gutinda ngimuhoya atwahuthie bafu aikonie bafu thiaga ngakinya handu nigetha hiria let me be reke tikare Exactly. then you be attainable ugatini kiria gwiyotha withia andu ati agikorwo ni urerira andu gutwika honesty ni kuga atiriri I'm specific kaundu karia uroita niko wirire andu you be honest ucoke utwike atiriri haria ukumeretio gukinyia ndunakiria na ndunanyihia utwike mundu honest utwike mundu honest na giko kugereka kwihokeka utwike mundu mwihokeka ati agikorwo ni muthire gikundi ya tumia andu mathiaga atumia ni mathiaga ikundi na ni murutire mbeca ni we treasure aiko wanegerwo ciringi 10 itare nginya nginyu 10 tiga kwenda kuongerera ciringi mwate unyitithanie itwike 10 ugaithie ciariho ukanengera na ore cianengeranirwo ciohewo na karatathi wako ni ciringi 100 ati urenda guciebunja nigetha itwike 100 ria karatathi no be honest matwarire mwanute machiringi no na mari maigana niguo uneane ucoke utwike riri okay you attain ure wa merire ati no nginya weke atia ucoke you be realistic you be real be you twika we tiga kwenda gutwika Grace tiga kwenda gutwika Rose reke nie ndwike onie mase tondu nie ugo niguo hana ati nyambiririe gukobia behavior cia nyambiririe gutwika ati tumetuo twaku ni tundirathiria kukuoya no menye nditukinye kuraihu niguo nditukinye kuraihu no ndukurema koguo ri reke tutige gutwikaga ihinda yani gutikaga ihinda inene ria muico ni ti at the time board ukorwo ati ni uramenya undu uyu gwika ihinda riri nginya riri tiga gukiria tiga kunyihia tiga utwike we niwe utwike mundu tu mwihoke na wikarage uri we tiga gutwika kwenda utwika mundu uri okay I comment icio ciaku Rose ndigeta guciona reke ndige gukofia ndwike nie ndio na twika twika we niwe uguo you can imagine andu kahitiria andu niguo riri I comment ndikiona kuroga kuria ngeina ri na ndihota kuhunjia reke ndige twambire kwigerekania na Grace ati thie ngahunjie hunjuragie ngukagie yani guthukia uria uria utariguo njike uria njikaga na ndwike perfectly otherwise ni wega gukorwo uri mundu umwihokeku handu hothe ati ni ndatiga thimu ino na we niwe urugamirire thimu icio tondu andu aria ngimewira-ini ucio reke ndikae kumihutia ona yarira ri reke ndigane na tondu ni ndiraho niguo no ukorwo uhete rutha andu aingi Grace ni marahite ni nginya even in the wa nyumba ukonaga atiriri ati ndirona thimu yako ya muthuri wakwa ikirugwo ngoya ngauga ni nani na nikuona aiko mundu ucio ni akwenda kuhurira ri ni ahurira yakwa you can imagine ono ndubataire gukorwo ukimenya nginya ihikuragwo ati na gikorwo neri ati ihingure ni umbe atona ndirikiria tiga gutinda ukienda ndaigua thimu yaku ikiria muoere munengere
unapigiwa unapigwa na jini unaikuwa ni mwili Mara ikinyi agikoro ni yere ndĩrahũrwo nĩ mũndũ mũmwe ndũĩ ndĩrutaga wĩra kũndũ onayo ũkĩhũrĩrwo no mũndũ ena mũgutho agikoro ndĩrahũ ndĩrahũrwo nĩ mũndũ wĩna mũgutho rĩ na kobia icio rĩ reke ngwĩre rĩu angĩkĩhanyũka ndĩrutaga wĩra wakwa na gĩkwa nĩ mwagiria nĩakuona ndagũkĩrwara gatata Karibu mau yura miagi mbere you are also a counselor. Yes. Na reke kwere. Counselors matikoragia thimu nginya nduku. Wanda ukorwo ni mukwaragia na mundu na client. Yes. Na kinya gutuika niona tondu ngwiria ndikwita na nĩgathira cio tukwara rĩu nĩ hĩndĩ nĩ ndaigua biũ nĩ ngwĩita ũcoke ũtuĩke atĩrĩrĩ client yaku ndauma mũtumia auma mũthuri reke akũnengereria thimũ yaku jiguaga atumia makomaga na kũrĩa rũngũ kama atĩrĩrĩ hena mũndũ ũrakũhũrĩra haha aretwo ng'aria ndũtigane nake ũguo ona gĩkorwo nĩ mũndũ wĩna maũndũ make rĩ mũthikĩrĩrie wahota gũkorwo ta rĩu andũ aingĩ rĩ athuri aingĩ nĩ macogothaga nginya atumia ene of course mũthuri akĩonaga gũcogotha nginya atumia ene na reke ngwĩre nĩ ona ingĩ rĩ nĩ wega kũmathikĩrĩria ũmenye mũndũ ũcio harĩa arũgamĩte ũcoke ũmwĩra macio nĩ matharaũ rĩu macio nĩ matharaũ tondũ nĩ ũrakĩrĩa ndĩ mũndũ na mũthuri kana ona ũndũ ũngĩ ona ndakorwo niĩ ndĩ counselor nĩ ngũmwĩra nĩ ndona nĩ ndongerera client nĩ ndongerera another client nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkĩarĩrio tondũ ndona hau gatiroka wega wĩna gathĩna tondũ gĩkorwo na mũthuri na nĩ wa mũndũ na nĩ arakũhũrĩra grace na arakũhũrĩra we wĩna mũthuri waku mũndũ ũcio ena gathĩna psychologically he is sick ona twathuria theri ona atumia rĩu nĩ marahũrĩra rĩu ũcio no ũthaka ũcio ugatirĩrĩ ũthaka hatirĩ nyũria ũrĩ ũthaka ũcio ũgakweherera ũgatigwo hana nyũmba ĩtarĩ kĩari ĩtagwo kĩgi rĩu karata ndĩkĩagire rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngĩona mĩtugo ya Uganda ndĩmũhũragĩre thimũ ũtukũ wende rĩ kana ona ũguo rĩ ĩrĩ karata nĩyagire tene rĩu rĩ no ũhũre ũtukũ ũkũringana na no ũhũre ũtukũ wahota gũkorwo nĩ thĩna-inĩ ũrĩ na ũngĩ atĩ nĩguo kĩrĩa gĩkauma nĩ kiume ngũhũrĩra mũthuri ũyũ wake tondũ noyo namba yake rĩngĩ ndĩ nayo tondũ ndĩrenda enjĩre mũtumia wake ona kana oke andeithie tondũ ũnondanio ũngĩ nĩ ũndũ ũcio ũguo nĩ gũkũringana nĩ atĩ ũguo ũramwĩra tondũ gũtigĩrĩte thimũ ici rĩ ciatirwo cia moko nĩgetha tũikarage nacio Grace no kũhũrĩre thimũ no korwo ũmenyithĩte ũguo na guoko no ũrege kũmĩoya nĩguo ũkũrega kũmĩoya nĩ ũndũ wa kĩĩ rĩngĩ nĩ wa ũigino kana wahota kũmĩtĩka kũringana na ũcio ũrahũra rĩngĩ no korwo ndanakwĩhĩria andũ ndarakorwo ndĩ na andũ atĩ itarĩũkĩte mwĩhokeku na yume ndũkuoya koguo rĩ thimũ ya mũndũ no ũrĩa angĩenda nayo no ũhũrwo no mũndũ wothe otherwise nĩ wega gũkoragwo tũrĩ ehokeku kũndũ guothe twathiĩ leave a clear legible mark atĩ ona maki ta rĩu ndingĩhetũkĩra haha mũndũ ũngĩ no oke auge atĩ na maciauma kũndũ gũkũ maciauma kuo nĩ tondũ rĩrĩ thitima rĩrĩa tũtaratũmĩra nĩ atigaga horia hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ rĩngĩ mũrango-inĩ wakora kandoa kainamĩte macini hetũkĩra hana tondũ ndona rĩrĩ gũtigĩte kandoa na no macio ũngĩka ũguo handũ haha rĩ nĩ kũrĩ iria rĩ gũcamũkaga mũthuri waku nĩ ateng'era na rĩhoria nĩ tondũ we nawe nĩ wamba wakinya washroom kũringana na character tondũ ndĩraugire mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa moigaga atĩ mũtumia nĩ aikarĩirwo kana mũthuri nĩ aikarĩirwo matiremenya nĩ kwaga kwĩmenya tondũ gũtirĩ ũndũ angĩkorwo na moko merĩ take no ũmwĩkĩre otherwise mwĩroreri nĩ wega gũthoma gũkorwo tũrĩ athaka thĩinĩ na igũrũ na tũcoke tũkorwo behavior citũ na character nĩ njega na tũcoke tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku na maũndũ macio mothe maciragwo na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai tondũ without God no ũremwo nĩ gwĩka maũndũ macio mothe but with God you can be able to do all things tondũ nĩ ũgũstrengthaga na nĩ ũkũheaga hinya na nĩ ũkũhotithagia rĩu rũci-rĩ ndaigua thaa citũ ciathira na nĩ tũthiĩte wega mũno na andũ aya nĩ maikara na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ wega mũno rĩu no ũkĩmaugĩria ũhoro macokagĩria ngatho na nĩ tũmwendete mũno we salute you and we love you so much until next time rĩ no tũgũcoka hatwarie indo ici tondũ itingĩthira nĩ nyingĩ mũno mũrori wa Sky Cable TV Kenya nyambe ngũcokerie ngatho
we waikara na ithuĩ mitambo-inĩ gũkũ twĩna mũndũ gwĩtwo Grace Merera na Mercy the Counselor na Ngai wa muoyo akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũkoragwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, ũtuĩkaga wa gũtũfollow mahinda o me mothe o ndagĩka kwa ndagĩka na tũgakwĩra ũkahihinyaga gakengere nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twaingĩra notification ĩgoka ĩgakwĩra ĩni acio nĩ moka. Koguo no ngwĩhoe ũgaikaraga kaingĩ ũgĩtũtuĩragia nĩ tondũ tabarĩra ĩno ndĩngĩthira mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgathiĩ nayo na mbere wiki ĩno ĩragĩũka nĩgetha nawe ũgakĩrathimwo nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mwagĩkenio nĩ ũhoro ũrĩa wario gũkũ na mũndũ gwĩtwo Elizabeth bado arĩ o mĩtambo-inĩ. No mbere atĩrĩrĩ matikariganĩrwo gũthiĩ YouTube marore Moments with Grace. Nĩ kũrĩ ndeto ngoretwo ngĩaria njega mũno ngoretwo ngĩruta na ũhoro wa fasting, prayer and fasting na kũrĩ topic ingĩ njaragia hau cia miracles to happen. Moments with Grace ũngĩthiĩ kũu YouTube just go search Moments with Grace na ĩgũka under Sky Cable TV Kenya nĩkuo kũdirectwo ũgĩthikĩrĩrie na nĩ ngũkena mũno gĩthiĩ na mbere na gũsubscribe. Mercy nake nĩ agĩũkaga na yake ĩtagwo wĩgitĩri. Tũkaga mũno Friday nĩ twaikarĩte ihinda inene tũtagũka nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ mawĩra-inĩ mangĩ o wĩra-inĩ ũyũ. Otherwise Ngai wa muoyo mũrathime na ũndũ wa mũico ũrĩa ndingĩmwĩra nĩ wega mũno gũtĩkaga time rĩrĩa mũrarorana mũrathomana nĩ tondũ mũngĩthiĩ na mbere na ũkĩonaga tũmahĩtia nĩ ũkũhĩtĩria aingĩ tondũ ũgakorwo ta mũthuri na mũtumia ũkũhĩtĩria ciana rĩrĩa mũgakinya gũtuĩkaga nĩ mĩaka 30 nĩ mũgakinya mĩaka 30 na mũrĩ ona ciana mũcoke mũtigane kana ona andũ ona aitũra na andũ anyu othe. Otherwise Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ ũretwo Elizabeth wa Home Karanja arenda gũgũtigĩra maũndũ maya matatũ. 1. Be specific. 2. Be miserable. 3. Measurable. Be available. Be realistic. Work within time. Nĩ maũndũ marĩa twakorwo tũkĩarĩrio gũkũ. Twenda gũtiriha show ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngauga Ngai wa muoyo mũrathime nĩ tondũ wa ũguo mwanyitanĩra na ithuĩ na mũririkane bado twĩna mũhahe timer ĩrĩ o thĩinĩ wa YouTube. Koguo no ũtũceme kũu. Niĩ tuma na inyuĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. God bless you. Bye bye. Thank you.